Mugambo wa muthuri hara muciiri na ngimaka muno ngigwa ati tuthuri tuingi kuria gicagi-ini ri ni to tuira mahuti utura mburi iria riao kandi ni handikitwo yandikitwo mutumia no ena gibeti koguo mbia iria ikiuma ciria kwi mutumia muthuri akagairwo oya thuri Mugambo ni utire kuria micii-ini Mugambo reke no wega twambe twarie tondu turaria na kuringana na uria society ikarite kana thuri maikarirwo guikarirwo ca hapana guikarirwo ca Mugambo no ikarirwo tofauti ye guikaragirwo mundu wiikarire ona kuhuragwo wihurite mahuragwo mahuragwo athuri korori atia kuhurwo ko turamakaboini kisi ja uhurwo bara urahurwo nu ucio warehete mutumia na ciana cia kumbanira icigo kuhura ciana no kumage kwaje ciugage ciana ndakuheta rugano haha ungiona tari itheru no kumageka mutikuhura nie ndemũhe mũrwario hena thina munene muno wi thiini wa micii and especially kuri athuri aria matete mwerekera wa kimuturire muno aria matarahota kurira ciana bithi kana you are just a man by a name ni mubuto wekirite tu na wina nderu simple tu ni mugutho oguo na nderu oguo tu mekuo wengi sana aigi muno ndakamenya mwana aria ki arehumba atia arathoma atia onake kwihumba ndao no ahumbirwo there ngina nguo yes kwihumba makeyaga no kio rakora no kio kandi ikiritwo mutumia athia thukuma akarehe mbia kuzio nake we mwene ndareitikia ati ona kandi ya ca nyingi ri ona kandi cia ca cikitwo tumia akutwo ni mutumia ini kou ni kioneria thuri kuria Mugambo no orire biu na njira nene ni matuire aria matigarite no ni na ngara toni wa ndaraku no muki na ndeto ekioria ori 0719303030 0719 can you withdraw that can you withdraw that ko kana story order I cannot. Good morning abote guthamara Ibija. Kwa jamaa ndio murata. Ndende thayo muno. Sasa mrete na makuhia mothe. Sasa mrete na makuhia. Ndiramuona. Ndiramuona. Mukigeithia kwa cia kiroi. Ndamugeithia. Riu ndete omuraria Mr. Mukuhiri. Ona muthuri. Na meci. Modo ngere mathie makinyitanaga na maranyitanira ko ici tokorwo twari horo wa makambo na kuriona kiria kingi giothe angikorwo nie Gideon wira wakwa ndokira kioko ni guthie haria Mung'etho niguo ngoya kahiga ndona murata wakwa Kisijani na matietagia nyingi ni mbao ena mbao mena kinundu nie ngithie gakiora kinundu giakwa niguo ngacoka siko gakwa niko gatinda wira niko karamenya kiria ndiriria niko kamenya kiria ndirihumba responsibility ya kwambita Gideon ngiriganirwo cia muthuri gitumi kia mutumia ucio kwaga kuga gwakwa ni kimukuhi gitumi kia mutumia ucio ko nginya gukinjikarira uria gukiragwo ni guikaranagirwo ri kwaga guikarirwo niki ekunjikarira niguo tondu nie gutire kindu ndamukumaithira tondu father mo ndiikite murigo hari niguo handu nie andiikira murigo hari nie wa nyumba iyo nie ni ndiramutwikira murigo niguo guku micii-ini na isi current especially in our Kikuyu land athuri ni matiganĩirie responsibility ciao Kisija riu kiria gakuri niguo gakenaga muno gakonete baba okite tondu karamenya baba no arima kindu niguo potis ewe kuria makambo-ini nyina niwe mwana arona agatengerera nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ nyina na Keira makaga kũnyitana magũikarĩre nĩ gũikarĩrwo no hũrwo akĩkũhũrwo
ngorie tirire mukuhi kindi ya ndathi haria oka ando gota mutoro ndimbugumeire ri ona koje ndakuhura he igiri neguo ona koje ndakunumia ukuhurwo wega muno tondu nduri na mugambo right ici njajuga atiriri wona undurume ucio waku neguo heka igu ka undurume na kaigo kau ni kaimaga hindi iria waga mugambo gwaku hindi iria warega responsibility ciaku Yes. iria citũmaga mutumia waku akuhe gĩtĩo kau kaigo niko ngathi yake yambararĩtie neguo ici nja ndũngĩhota gũthamaka gwaku angĩkorwo ndũra provide right